Thitoine ya irio nyumu Thika nĩ kĩmumu kĩa arĩmi maumĩte kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a, icigo-inĩ cia Gatundu ya rũgongo na ya mũhuro, Kandara na Maragwa, o ũndũ ũmwe na Thika kwamũkĩra bataraitha ngũithie thogora. Njũkire kwa bataraitha na njũkire gũkũ o kuma 6:30 nyuma haha. Handũ ha gwĩta namba rĩ, tarĩ ithuĩ tuma namba 125. Handũ ha kuoya ha gwĩta namba rĩ, mambĩrĩirie kuoya namba cia 200 macokia na kũrĩa kũheana bataraitha. Na rĩrĩ mbura ĩkoretwo ĩkiura, arĩmi aya maugĩte ona gũtuĩka bataraitha ĩno yũkĩte ĩrĩ njerere, amu kĩmera kĩa ũbandi gĩkĩirie kũthira, mangĩenda thirikari kũmĩtwaraga bakuhĩ na kũrĩa maikaraga nĩguo kũmanyibĩria thabarĩ. Tũngĩenda bataraitha ĩrehwo hakuhĩ na ithuĩ, tũngĩenda nĩ tondũ gũka kũgĩra Thika na ũyũ imĩte Gatundu, ũrĩa ũngĩ imĩte kũrĩa kũngĩ, ũrĩa ũngĩ imĩte kũrĩa kũngĩ, nĩ tũgoka thabarĩ ndaya mũno na tũrahũthĩra tigiti, ũcoke ũinũke ũgoka thikũ ithatũ utakuona bataraitha. Kama kuna uwezekana tungeletewa bataraitha mahali mtu alikuwa anapigia kura. Arĩa mekinyĩtie kwamũkĩra bataraitha thito-inĩ ya irio nyumu Thika maikĩtie iteta makiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũregucia na makĩria ũbeani-inĩ wa namba, gũkũ naguo ũrũgamĩrĩri thito-inĩ ĩno ũgĩtetera na kuga kwĩgucia gũkũ kumanĩte na arĩa matararũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbeanĩtwo thimũ-inĩ ciao na makĩria andũ akũrũ. Niĩ ndoya mũhuko ũmwe tondũ nĩhinyĩrĩkĩire mũno, ndingĩona mĩhuko ĩrĩ, ndoya mũhuko ũmwe, ũcio ũngĩ ndiũ kana nĩnguona mbeca. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ namba 37 thaa 8 andũ marĩkĩheo bataraitha rĩkũ to makĩheirwo kiumia kĩgima andũ arĩa mandĩkithĩtio mũthĩ. Ũbeani wa bataraitha ngũithie thogora nĩ thirikari ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, thirikari ĩgĩtanya kũbe arĩmi matanyibĩire milioni 5 arĩa meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.